Naki. Kekera makana makomere kwa sabi. Uratora ki? Mara mere maki wa Edu. Mara wa yeriko. Ni ndio mara mere. Ndio magana mere. Ni urane magana makomere we. Kaba Edu ko hana ga mutumiri oyo. Ni nguhe pesa joke joe pesa yaku. Iyo 50 kiura. Igana le kiura riu ni mere. Icio ni magana matatu ma 50. More te nyumba na ni wewe. Wanyona. Dina kuona no ni jowe muisi from the word go. Goewe muisi we. Oh. Muisi akuhebe. Goyera agacoka kuhebe icio. We te pesa kiatu. Te pesa kiatu utoke nje. Ni wa na mana mawadu ke guire. Muthenyora ni suka wa kuri haisa. Uri we. Uri ndio uri kanini wa Edu uyo kani ungi. Ndio haisa sukari. Wona wako ki haisa. Muthenyora sukari wa kuri haisa. Nuko tikia wa pani sukari. Na dera yokirite wa Edu. Dera yokirite. Ni. Ha! Warigirete. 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 Ora. Wewe gare dena isinege hivi. Atetikane nake. Ora ide wa Edu. Edu deda ohore. Warigirete. Warigirete. Deda ohore ide wa Edu. Uka ohore ide wa Edu. Dakwatre ero nyoba na mana madehito muthi. Eido dhame kana dhame. Ni dhame. No, fight me. Loki kile kiso kwa bere kinya ya mwana wametoa. Oh no, wako dwarako. Ndahora kire muriere. Yes. Ndagi kuhura yana nake. Ni sawa. Ni sawa nitukuona. Ndakwa tukuona. Nitukuona. Wa ndio tukuona we. Nitukuona. Muturi mukoro talente. Ni ndeka hore. Aye muratora ke. Keka utumai wakwa. Ja, mai ikwarecho. Edu. Yes. Kwanza kule magana meri woire. Tware ko magana meri dojo eku. No mama nyuma hakuhe kuhura we, Maria mauma hauriko. Nene nyigete riko mothe o. No kane, ndukuri ngithambia indo. Riko nyigete o hwai. Edu. Tari nayo makagia mundu. Besa cia. Giko. Oire beiko. Oh, icio besa diwa kwa magana meri ri. Ndio hali ya nchile. Tabotige. Na nisema tu kujira ya magana meri mo kujira ya. Atere no ile besa cia Edu. We mundu itu beti. Ndio kuri asithire ni ndunu woire. Edu ikiriria. Musio ucokete kurora besa ohigo. Ta uca kurora uguo. Waigua. Riu ona ciakiura ni itakire muici. Ya kumenya atiriri. Okoro niwe urakatiri Edu ri. Dadi ikiriria. Ndiri ita kuhura. Dadi ni ndiete. Dadi na no ndie. Dadi gikondi ndude. Dakame yao ici kimeteko. Dakame like father like son. Ingikondi muici. Ikiriria. Dakame yao ici. Dakwate gukwa kole kuma. Dadi ndakwira gukwa kole kuma. Ndirakwira. Aigua. Dadi ndakwira muthenya unge mbeca ikura gugu ona teni moguo. Utanijua Neto mawoni maito guoko. Neto no tokiarie ta thurie kingaire mugunda wako. Ungaire mwena uyu wake. Ungaire mwena uyu wake. Uthie mwena uyu ungi utanijua. Yogore waku. Ana nuwe shamba yako. Ndamwe yuko wako guku. Mutiosaka kanyu kwa muri tu hauka ati guku. Dadi. Nakagure we. We. Nukumenya we. Tanijua. Madure na maito tale magurire guku. Muturi mukoro talente. Ni ndeka hore. Aye muratora ke. Keka utumai wakwa. Ja, mai ikwarecho. Uma munyini. Ja. Aterere. Umai. Kwateni. Maguate. Na beta atoro nyoto wa nyui. Betty. Niko heri abile duka. Kai mutata nuko abile jino kakora bia. Nani ndio raki aburuka. Hai.
Waidu akoragwo hiana uguo. Ona gukiri undu wona. Tiga itheru. Ni utari wokaga guitiriria mai mahiu. Mai mahiu. No ndukamaki. We ndangikuhura na ndangikuhutia. Na niguo aranjikira ngundi cia mugongo mwathani. Ni arakuhura. Ngai, araguthire ngundi kinye ndigwa kiongo takingiuma. Na riu ri mubangite ate na ithe wa Edu mubango ukinyite ha. Wa ithe wa Edu enjirie njeterere. Ati maundu me hakuhi guthira. Kuihuri indo icio ciothe arathia kuihuria. Ni ndinamenya ni ndu. No ni arage kundariria. Anjira maundu me hakuhi kwagira. Ngie na gweterera. Ndikoni na thiku kuma igire haha kana ithatu. Dadi kare ke ari omuthi. Huko ndingiuma. Nini? Nyaruta maguru kirai. Ikonia. Ngiuma guku. Kumenya mamu niwe kuga guku. Nini? Wana kwa we Edu we. Oje pio na masogo kwa we. Da kuyo ogwo we. Kwa kabisa. Mtuete umri ya unyinyi ndani hapa. Tidikaria. Pia mwisura gena ndare kwa lia maituko ni mujajua mimi. Nimokomenya. Mugothi nywe ginyona. Beti kana beti dagadi. Beti no ikare. Na koda munyito kiu ni agetekia. Sasa kogia. My brother, Papa Edu. Hello, network. Is my brother, where was you? Hello. Because you're going to go, I will not be a man. Did I worry? No, I have a good deal. May I go to you there? Do my toe. Nima tuka ni maletira ati Edu besa irora uko higo na wona orio etinie nyina nake ndo ucio ndukai kwa mara kwa neite no ngoro ya besa nyomba eno no ngoro ya besa kana rĩgera makoro guku betira ngeia mwitu cio ndimui twina ke thiko nyingi muno thiko ile ciothe mwiri tucio ikareta guku ndari aya ndamura thame ni ndiko ikara wakora muici ndauga ni eguthie hey. Yes, loka mwaririe. Kuja, ongea na yeye. Ndauga okonde gucenjia ni mundu mugima. Ali akombore nyumba. Niguo ndauga. Ni ndauga. Ugasema niko. Ni sawa thina. Ndio kuhurira. Okay. Sasa. Sawa bro. Kumenya. Matijui. Ati ukujua maji waje na wa Edu. Niki. Nirau yaje. Hey. Ni muja ukihurire nikiaraga. Kuga. Oyo. Urenda atia riu? Riu urokira hana mugeni? Urenda kunjira nginya nawe ni uramenya ati Sofia ni arokaga? Riu ucio ni mucene kana ni kuhunjia ungewita atia kwa ni wewe mutungatiri? Ndirakuria atiriri. We tiga gwikirithia ni njui ni uraigua ndirakuria atiriri. Harundu ndirakuria atiriri. U ni uri mutumia we kwanja? Sofia akinya weke ate tukageria guka gukwa turoka kurora Sofia. Sofia ena muthuri mukuru muno ngeigua. Kwasa muthuri wene. We ndo gutuika ati wene wogukai.
we uikare na kuu. Sorry. Sorry ti dawa. We hejio ni maku. Ohunjio thie house to house. Wone asirika. Wone gwakwa. Ahunjia mutiri wira mukaruta. Aya ndo. Renga thimo. Ndikurenga mwena wakwa. Ndire na wira ucio wa kurenga. Tarenga ni ndahura. Mutukateri. Na rekondo na renga ni ungiamenya. Tubia ni arakinyire. Na arenda uka kuria. Na we gukunguthuka guku andu matiriuka kuriithio guo mareciria ucio ni wa munyinyi ari ucio nake ndi Sophia ari muhunjia ari guku matikuria Meow. Golia takireke. Mam. Aya, auntie Edu. Mwe hau. Atiriri Edu. Gukuihana ta iwarite giguku tondu riri. Ciake iyukia nginya matumbi. Ni giki kihato wathinikira nyunjuri. Ona kiria kiramakia ri. Cinyuite nginya maya. Riu ni wagikua nginya mai magu. Usitigo gikua ni kunyota niguo kwina riua. Ndironio. Kanju no igome. Kanju gwetha wira. Ngai. Kihato mwigi ati. Kihato etikio ndakwira. Ndunanyita hau ndona understand. Ona ndiuka gwikara. Nguraga nguku ndakwira utinjunjo na riua. Toko itikirira huna. Ithu turokira hana matimbi. Ngwendaga kuria riu auntie. Ngwendaga unjune kini. Itage kiota gucuna Edu. Umba kindu kinini. Oh bia. Harite. Kunu gucuna ukini. Ndandi agathire kugatha. Kai ka uko bwaragia. Kwina rukungu muno guku. Kwina rukungu riu ta ni kura. Na riu ri tondu nyuma na ici wina cenji. Ici ni njega ici ri. Magana meri. Magana meri ni mega piu. Ugutwara ku magana meri. Besi thiko ici ndo ciongereirwo kuongererwo. Githie na ndugeki ati. Ici ni njega ici no yona ndire ndiranyita mwaka uyu. Mwaka ici ndihutĩtie ici. Ona tikaba kiria ngumi. Ni andire ke ngwire ici ni ndanyitanie. Mona saici. Magana meri uri mwe pa. Magana meri uri mwe pa. Na niguo njuga guku ni rofia. Kana pesa ici no wako na ici Auntie. Neke kiurane mwana we mutio ureri wa ciana take baba take kahe gakwa icio uthio wikia ati na mwana cia rika riaku muri etu indo kahe gakwa Shock ya kifua. kathi baba Shock ya kifua. Amnona sorry no kwa tamam. Auntie bye. Ndokuona Mamu icio ngindo kinyongere. ici ni kumucokeria itingi guteithia thie mugekenie Sawa. Thank you mom. Kai. Oya niki giki urahe mwana wakwa no kamunengera mbeca ciina kinguki niki giki uri Bia wae. magana meri ni bia ni ndatie ndaigua mundu ureta magana meri bia Ni sagi magana meri ni muri teziku. ni gicagi na ikio wi mukuru guku tutira na mathautha Tawei. tawe u We, na tiriri iko guoya. Ni ugoka gwakwa ruci. Ona tiharai. Ukahurira thimu. Arafu gonye. muratu ndire ho muratu ru ati ni ndikiria Nansia mutiranyona Uke twaragi. Rumagare honu. we nawe wa munyinyi wetu wa muno Atiriri we ndiki ko gikiuru nawe. Jikarete hane ngwe ithe twanyita ndagukirira. guko ni gwaku nguingatire umeja wa gate nawe kora mugoikana wa munyinyi muthie murieri ni musana wake arakuhe guku we tabasa kiato Ko mundu ndakaria guku. yes Mundu ndakiuga ni okire. murageithania ki gwakwa
Ni kwega ndi. Ehe. Geithania ni tukuonana nawe. Nduge kabota kia geithania. Kiko gikiuru nawe. Kio ni kio. Tisai. Nduri uraheo kindu kuma ukire. Wera di cross. Wera di cross go hanye be. Tingana na mwana uri ungi. Oh, nirio kurehete. Nigetho heo. Ni kurehete iria gukure maitho. Sorry, ni buga wa geni. We, tanukira kara kau. Kena haro. We na ka irio cienda kari ki? Ni irio cienda na ni kuraga. Ukindora oguo ri, ona tari irio kwagite gwakwa. Tu niki uragio kagweka gwakwa nduthie. Irio ciende ha. Necio ngoe muno. Etua muno we. Wa munyinyi. Ndakuiguira tha ndigakurage munyinyi age mutumia. Wa munyinyi. Nani wewe? We na maitho maikara haha. We kwa sadina haro na. We. Takwa he kindu ndathito ko ugu ndandu ko imwe pa. Niki weka. He kindu ndariganirwo. Oka mama. Athi oka. Niki? Oka. Aikare hau ndigakore kaumete hau. Wacha gukashika. Unashika nini? Tiga nawe nawe. Oh. Katika ume that point. Waigua. Mamu dadidi amuona wega. Niki. Kaibeti. Huku wikaraga uguo ma. We, gwa guikarana ni wira. Riu mareke Ngai, riu magu Ngai. Riu ndirerira niki kiratumire nyume gicai. Kabigire ikarire ku jeterere. Na ni gitui giki kwanza tigatuigira haha. Ni nyamu kia guku kia mai. Ni mwatukuaga wana. Nui kuri hindi anjikirite thogithi cia ndukanua. Ma, ati thambi. Ngai. Kanua. Urauga atia. Na mutumia uyu ni mwaki. Mwaki ko katari gwitua. Nie njuga rimwe akahurwo bara ya biu. Na muru wa maitu arega kumuhura niki. Na niguo ndona gateni agithie kuoya mahiga na guku barabara. No amuhure tondu umuthi akitie Edu haro. Dadidi amuona wega mamu tondu riri. Dadi aragena mundu uramuthinia kiongo. Niki gwathi na mbere. No imagine dadi ari na ngati cia kunjira ati ni nguma guku thie ku. Arakwira guo. Imagine. We ni wokuma tutige guku. I can't believe this. Hard to believe it. Hard to believe it. Asa. Ndukutoki umani Shaka. Daddy ndajoi. Muthuri ucio riu ni oka muno. Daddy ndajoi. Muthuri ucio no kariu na njireki. Ate ume guku. Kunuka giro. Ndojoi. My only son. Imagine. Kathimure ntukurana nake be. Tamwira ndoi guku we niwe kuga. Of course. Ndoi. Aragithaka na niĩ. Nini. Ngiro ndimuringe kigokoro uguo mamu. Ndu mundu na ura baba wao no ni wega kumumakia. Kumumakia no tukana muringe we na kerumi. No kumumakia. Arafu mundu wako ari. No na tutute. Tutu ni tugutarura nguo. Tutu ria matumbe. Ndo withukia sati no na tuhindi tu. Nyumakiaga ndaga. Ndika mararekia bete akaria. Tathi uthikiririe horo cio baba nyuke unjire wega. Thie. Kwina urugari piyo. Tathi uthikiririe uke unjire. Nego kwira. Muthuri ucio atingate mwana. Ajui. Oria Edu kiningio natikabangia kihura mamu wao. Tamaka konge kaba. Niona uyu mutumia ni. Ngai, nyire mwajua wa Edu ni. Atikabangia hora u. We musende cio waku kacha. Uko atikabangia horo. Ni horo. Ni uga. We. Gaka niki gatari haria kauma. We. Gaka niki gatari haria kauma. Ni wajira tu. We. Ni ruhuho rwa guithia. We na ruhuho no wina hinya. Ni ruhuho kaite hari. Ndiroria we na ruhuho no wina hinya. Musene na kosi okukwasa jikwenda. Ngai gukiaria ciakwa, guku ciakwa, cia Edu, kana cia muthuri wakwa. Na uwa wewe. Nafanya nini? Tuga na uwa mimi. Na uwa mimi. Yes. Tamwere na uwa yeye nawe. Mangethi yoyo. Musenene kai hau muno ndimukore. Elia moko kanwa-ini. Goko ndukurara kwa sawe. Maitho maya. Birigori. Macho kobo. Niereke ngwenda no ndi tamumenyerire. Ngai nyingire ndigo taguritwo ni hati page. Nduga negenagio guo kathi guthekera riko. Maheni no gutheka.
Nĩ gwathĩka maitho mbanu. Gũgĩka atĩa nĩ ndĩrĩrĩra ndamumenyeire. Nĩ ũkũigĩka, nĩ ũkũigĩka atĩrĩrĩ aka noguo rĩ wĩnyithie mwĩtigĩre sawa. Rĩu ndũragĩo. Ngai, Beti. Wacemania nake ũmũthĩ. Ĩni, acemania nake ũmũthĩ. Anjĩra atĩ thiĩ kanitha. No nduĩke ndio youth representative. Ndarĩ kanda njega. Nĩ wona ndamũrika wĩ mwarimu. Kora twĩkire mwarimu mũndũ. Akũnyitwo ũguo ngakũnyuta handũ atĩ ndagũte. Nĩguo ndamũrida. Nona na mimi ndĩrĩ njĩkĩrĩte ũmũthĩ. Ndutithirio. Angarigwo nĩkĩ? Nĩ ũraita ũkiona tarĩ we. Andutithirie. Ekuga atĩ nĩ wona ndamũria atĩ kai toyo ũrĩa ndĩreka. Ndĩragĩgũte ũkĩrĩ mwana we. Ndiko ndĩmũri kwaje ugire ndĩ mũndũ mũgima ngenire kapati kau mũno. Ũnja ndimuonaga wega. Niĩ ndĩkĩmwĩtĩkĩtie. Na mwĩrĩ ciakwa karĩ akũra. Alafu rĩ ũra mũciĩ nĩ ũtiranjaga. Ikĩkĩ. Ndigũkũerea mbathi kũ ici atĩ akwĩyambaga hau atĩ ũrĩa arenda kũnyinga na kũnyĩ. Rĩu maigate ndu. Rĩu tiguo ngũriga ndĩmũiona ndoĩ. Gai. Ũmũria maũndũ amenye ndoĩ tondũ ndoĩ mathĩ nĩwe ugaga gwitũ. Nĩwe kuga. Gwitũ nĩ mathĩ lion. Nĩwe kuga. Mathĩ nĩ ũraramĩka nini. Ugakirwo. Uda ndio kĩhako ngiye kũng'amba ng'ambĩra. Ya no gũcokio thĩ. Ai. Ngũtangira mathĩ ĩkĩ ũrĩa mũikarĩte mũthenya ũrĩa. Ni mathĩ ndĩmũhinyaga hashtag ũguo. Kagũthũgania. Ni ndiendaga wana. Otherwise rĩ. Nina fomu mũthĩ sana. Nina gafomu. Na ndĩageciria nĩ karora. Karoka gakiũraga. Karoka gakiũraga. Na no hĩndĩ ĩrĩa twekaga atĩrĩ. Ndaririkanaga mũno. Ndirikana. Rĩu ũru waku wetu nĩ hau. Ũriganagĩrwo. Na kabango kumaita. Ngwendaga gũkwĩra atĩ. Wambere ũtigane na mũhunjia nĩ aratũte. Ũcio ndigĩrĩ. Nĩ agũtiga wana gwitũ. No nginya atige. Kũu mamu nĩwe kuga. Ũndũ kau kangĩ nĩ karora. No reke kambe kore. Ũmũthĩ gũtirĩ kĩndũ. Ũmũthĩ ndahutia kĩndũ kĩngĩ mwana. Kĩrĩkũ? Ndahutia mwaki. Wagwan. Shataona. Niĩ ngũhingũra ũguo. Ũkamwona kũmwona. Ndindanjũa. Rĩrĩa nyono twanyua. Ndatiga ũkiuga nĩ waiyambia kaĩ gwathire atĩa. Nĩ tũtiacemanirie. Korwo ndio ndũkaria baadaye. Otherwise rĩ twambe tweherere haha. No nginya tũthiĩ. Tweherere. Ndiguo. Tamokia. Tũcemania wewe. Ndeto. Nĩ ũrona atĩ kagũtũrĩre wewe. Nĩ kwendekana mbeca mũno. Edu wa mbeca tatigana nacio. Tati mũrabanga atĩ ũhoro wa Sofia inyuĩ. Sofia nĩ arathiĩ wĩra. Rĩu mũrathiĩte rĩ. Nĩwe mũtumia ũcio nĩ akũnyarira mwana ũcio mũno. No ndakina wa Edu na tũraria. Arakwĩrire atĩa? Kũrathiĩ atĩa? Tokũmũthome ndamwĩra ta mũthuri. Mũgambo ndũmenyekĩria mũgambo. Nĩ ũraririe nake. Niĩ ndamwĩra ti gũtinda gũkĩhũra mũndũ mũtumia ta mũndũ ũtaramenya. Na rĩu nĩ egũcenjia. Nĩ ona tangĩcenjia. Kũringana na ndamũthomere no nginya acenjie. Rĩu ndamwĩra atĩ sure. Mũndũ mũgima tawe ũragweta nĩ mũtumia. Niĩ arĩ ona ngĩhũrwo niĩ personally. Niĩ kĩhũrwo mũtu ũguo. Ona no ngũhũra. No ndingĩkũra maitho. No atĩrĩrĩ. Wa nditũrwo na no akĩmenyere nĩ amenyerire gũkũmwo. No Sofia aramũria kĩ? Kwaria maigua mũtumia ũcio na nĩ arĩ ngĩnĩia. Rĩu thĩna wake nĩ wa erika. Tigana na ikiria. Mama rĩu kwatania guoka handũ atĩ mũthuri arahũra mũtumia. Ndakara nginya ngaigwo nĩ ũrĩa gwĩka. Ngariganĩrwo. Nĩ ona Sofia nĩwe ndĩraiguĩra. Kana ndikĩmuoke tũikarage gũkũ. Ini ya wakĩrwo mare muone wewe ndikũndĩrethi na wa Edu. Mare muone wewe. Ni Sofia ngũmwĩtĩka. Ona kwa tibu yetu nyendete witũ ta Sofia. Na nĩ mũirĩtu mũgima. Ona ndiũ aramũria kĩ. Ũguo nĩguo wega. Mũtumia ũcio akakwenda ahoerwo. Ũguo nĩguo wega. Kaba njoe Sofia ikarage gũkũ. No kiũndũ kĩu kĩndũraga. Ni no imagine mũthuri akĩhũra mũtumia we. We kotageragia kwaria nake. No niĩ nĩ maita maingĩ nyona tarĩ he kĩndũ ahũthagĩra. He kĩndũ wa Edu ahũthagĩra. Hatirĩ nĩ ithaa Edu ũrimũ. Ũcio ti ũrimũ. Mũndũrũme thaa ici agĩrĩirwo gũkorwo arũgamĩte ũguo. Atĩ ingĩra nyũmba ũguo nyina wa Edu akarũgama.
Ora ro makuru. Ona ati ka mitugo ri. Ha. Koguo niwe nĩ ndĩ mĩtugo. Njigũthinĩkanagia ũtarĩ wona. Koguo niwe nĩ ndĩ mĩtugo. Ĩni we wĩ mwega, we no ũganũ, no ti mũno. Nyitĩrĩra. Kĩ? Nyitĩrĩra. Atiho. Ũganũ nĩ kũra gotoi. No niwe nĩ ndĩ mĩtugo. Nĩũgeragia. Ndĩ gatumia kegai. Ndũngĩgania kaũretha ngumo ta wakahari. Ndũgĩkũ. Nĩ ndĩna kuma. Kotara kenina. Ngoma ori, ndĩrona. Ora meia wĩra. Ndũkĩnina kũgata. Nĩguo nina. Iganĩra. Ndĩsa. Tũkuonana hwaĩ. Ndũ ndĩrarĩ kũmera mayo, kana kĩ kũmenda gũkũ ũguo. Tũkwaria? Rĩu wendaga hĩnje we? Hana na gacĩra ga ikũmbĩ. Kamera rangĩ. Ite na guoko. Ite na guoko jikare hariwe. Yedekuire muti wakwa wakwa birwo ejikarage nawe ati amadukoi imothe yenigetha mundeithie kuhotana mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga na nĩngwenda ngona riri wa matiri ũhithe o harĩa matangĩnyona ũngĩkona ũru ũhithe atĩa ũngĩkona ũru ũhithe. Ndoria tiriri. Handu hothi ukahe my sister sai wa kiroko ni ukaje kuina haha. Ate mwathani ni nĩnjũĩ ndũkandiga ũthiũke na nĩngwenda ngo. Ndakwa tiriri. Ndũngĩruta mahoya nyingi. Ndakwa tiriri. Nyumba uthia Sofia sai. Ni Ndio ndera. hau ũnjethetwo kanjaga. Ni njũkĩre haha ngahe mũtumia mũgima sai. We wanyonete thaa inya thaa ici nĩ hwainĩ ndũnjũĩ rũcinĩ we. We Ndakwa tiriri. Nurathi kumuhe sai kando kumuhe. ndiramũhe ani wewe. Ika ndoria tiriri. Niwe wahikirie kana ndakuhikirie we. Nĩndakũhikirie. No araceirio uri ungi. Nĩndakũraceirie. Yes. Wathorie cigana bo. Wathorie cigana. Ndoria tiriri. Wathorie mburi cigana gwitũ. Waedu wajiria tiriri. Waedu ngombera mbeca ĩ ndware kwanyu ngaraci nĩ ndĩgũcokeria. Ndũrocokeria mbeca icio. Mũrũ wanjokeria. No wathorie. Nĩwe. Mbeca nĩ wakikombire nĩ wangombeire no wathorie kwanyu. Mbeca ciarĩ ciao. No waraceirio ũngĩ okorwo ti ndakũraceirie. Katagĩce kwa wanajia. Rĩ. Bia. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ mwega nĩ ndĩkuonia mbica ndĩkaigĩtu. Waedu ndĩkĩraga ici nĩ ndĩkuonia mbica. Nĩ ndĩkuonia mbica. Wajirire hĩndĩ ndwĩka wĩra kega rĩ he mbeca ĩ tũkaracie nĩ ndĩgũcokeria ũrĩ wanjokeria. Wairĩte kwa saci ũkahana ũũ. We. Rĩu nĩ ndaira. Rĩu nĩ ndaira. Na hingo nĩ ũririkana waregeire gwakwa we. Kawariganĩrwo. Ndaregeire gwaku nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩkĩ. Kĩmwe tu. Nĩ kũrũĩrwo ndarũagĩrwo nĩ anake. Athaka ngĩkunywa ũũ. Ngĩmenya kũhikio nĩ mwanake mũthaka rĩ nĩ gũte. Tondũ ahiki marĩ. Ngĩona kaba mũcongitha tũtikagiana namo. Wewe gũtirĩ mũndũ ũngĩkwenda. Rĩu gũtirĩ mũndũ ndigakũre na mũndũ ũngĩ. Na kaĩ kweli kĩarũgio rũĩ rĩ. Kiuga nĩkĩo kĩerũgia. No gũthiĩ gĩthiaga. Nĩ ndona. Nĩguo. We rĩ. Wariganĩrwo maũndũ we ndageria kũingata ũkĩregera wakwa gũtakĩrĩa ta ngũkũmenyithirie ng'ombe. Na gĩtũmi gĩa kũregera na ngũgũcokerera kĩrĩrĩ. Nĩ tondũ we gũtirĩ mũndũ ũngĩ gũkĩoya tiga niĩ. Wajari na anake atĩa anake ũũ arĩa angĩ ũũ. We ũreciria manyendaga nĩ igana ona ũmũthĩ ũyũ ndakwĩra ũhoro nawe wa ma. Ingĩrũgama njuge ndĩrenda kaitũ ka mĩaka 16 kana 7 mangĩara itũra rĩrĩ mangĩhũra gũkũ gwakwa mage parking. Njogi cia gĩthemba. Ũngĩona njogi thine kĩngĩ ũũ ũrĩa ũngĩ ũũ. Njogi theni nĩ cingĩkwenda no ndũngĩona ũũ. Ndũngĩona ũngĩona ene arĩa meremirwo. Ethi hewa ethi. Tigane nawe nĩ ũrĩa tũrakĩria. Mũtumia ndakorwo mũgũrũki ũyũ. No arĩndiga mwanake ndarutire kũ. Betty! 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 You! Oka!
Ndio kaka yake ureka. Matukio hata tukio wa Edu. Umako. Nyumbani ko. Ndio Sofia sai. Asa ndimo. Ndio mwekere sai no mugure matumbi. Wewe ndio konywa. Yeah, body. No, oyo mutumbi. Oyo. Wa Edu. Hey. Muthenya umwe ndakazirikana. Ila ni kamera nino mama no joy bag. Ora ndikukua kinya nguo. Ni ndi uguo na uko ndigacoka guku ringi. Atura njethaga makiri oyo na ndakanyona. Ana subua mimi. Ngwenda guthi kwa ithe wa Edu. Utareke nyambe urire kairitu gaka ai. Njigue kana ku tondu nake ndikimwiriga. Ugwitu. Sister. Alani agocwo. Ai ndurakimenya niki? Ni muhunjia. Muhunjia ngojirika ya hunjia igana. Ni. Uhoro wa matuku. Riu ri ngukuragia atiriri. Sister ya wa Edu ni akinyire. Okay, tondu ngwenda gugiuka tondu na ndigikwiriga. Ngikuone onawe tondu ona ni wakindeire muno. Akogwe kuo. Ndiragiuka ngimugeithagia. Aca tiga kunjira uguo. Urakinjira uguo niki we nawe? No we ndoka ri tukwaria. Aya. Nona. Mamu Edu amona ko? Wa Edu amona? Ndamwona ku nyumba hii. Kari kikiuru. Ndio hayo sai. Nibe. Beti ndahete sai none kikira. Nani ndiamula kwa sai? Gĩciĩ nĩ kũnjĩkĩra nĩ ũndũ aingĩra na niĩ tau. Atĩrĩrĩ wa Edu. Niĩ hĩndĩ ndĩra tondũ na nĩ ũhoro wa thabarĩ ĩno ndĩrathiĩ. Document rĩ wanjĩrie nĩ gũthiĩ kũndũ. Nĩgetha ngĩmenya ũhoro wa thabarĩ tondũ niĩ ndienda gũikara gũkũ gwaku rĩngĩ. Niki? Ndienda kũrehe mathĩna gatagatĩ gaku na mũtumia waku. Gũtirĩ mathĩna ũngĩrehe Sofia. We nĩ warega hatirĩ mathĩna. Niĩ tondũ niĩ nĩ njũĩ no akinye handũ nduĩke thĩna. Niĩ ndingĩenda gũtuĩka thĩna. Nĩ kaba ũngĩndorera document icio nĩgetha athiĩ wĩra. Ningĩ no mendokĩte gũthiĩ wĩra. Atĩrĩrĩ. Document rĩ ngathi rũciũ. Nĩ marahũrire thimũ ira. Nanyita. Rĩu ngathi rũciũ ndore. Na ndaikwa metiari marĩkĩtie maũndũ mothe rĩ. Twagwĩka atĩ. Gũkũrehera na ngũrĩhĩre ndegana nĩo mararĩha. Kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Nĩ sasa atirĩ thĩna my sister. Tondũ ndĩrori ingĩthiĩte wĩra nĩ tondũ ndikwenda ũhoro wa gũikara gũkuona hanini. Ona no nyende ũthiĩ wĩra, tondũ ti bata gũikara gũkũ ũtarĩ na wĩra ũraruta. Ma tondũ ndikwenda ũhoro wa gũikara ũguo atĩ wĩra gũkũ no aca. Ũcio ũndũ ndũrangenio na hanini. Atĩrĩrĩ. Tiũnyue cai. Wanyua cai rĩ. Ucoke uthi kwa network. Mũthĩ ũyũ. Wathiĩ rĩ. Mwĩre ndiũhota kũgera kĩbandĩ haha hakwa ha mbaũ. Nĩ wanjĩrĩra. Athiĩ akũrorera. He rori gũkaga hau cia mbaũ kuma Meru. A make sure mbeũ icio cia gatia nĩ ciaitwo ciothe na ciatarwo fruit ciothe anyandĩkĩre. Ingĩra. Ine. Woni ũcira gũka gũkũ nũ? Nĩ mwathani. Ũhoro? Ti mũru. Gũka nĩ ũrirũ ĩ. Nĩ ndakũrokera. Ũkwenda atĩa? Kamutarĩ ite njega mwarĩ wa ithe witũ. Ũguo nĩ gwakwa. Nĩguo no. Njĩra kĩrĩa gĩakorire.
nĩ gũkũ kwa makia no gĩtũgĩtigane na kodũ nĩ ndamenye thĩtĩ njega rĩu ndikĩnyua cai tondũ na gwakwa ndinakorwo ndanyua kwau gũkũ nĩkĩ ndakwĩra atĩ gũkũ waĩ ona ũngĩrũngũrĩrwo ndingĩkũhe nginya gacumbĩ niĩ kũrũngũrĩrwo no hinya tondũ tirĩ mathĩna mau ma mwĩrĩ nĩ ndĩaga wega no ndũkũhe cai rĩrĩa njĩrĩga gwaku-rĩ wanjĩkanirie atĩa ona tũmaĩ tũtuĩka nĩ waheire na nokorwo ũrũgamĩte ũguo ta gĩtingĩ ona kumbe nĩ ũramenya hatirĩ ũhoro na ndikwendaga cai nĩ itherũ nyuma narĩa tondũ niĩ kũnyua kĩndũ kwene no ndagĩtarĩ ambire athime ndihotaga kũnyua tondũ nĩ njũĩ mwĩ gĩko mũno angĩkorwo nginya itĩ nĩ mĩtĩ-rĩ no itherũ nyuma narĩa nĩtume hau atumia nĩ mwatumaga o tũgacunjĩ rĩu-rĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa ariũ aya wa Edu wakwa na network waku nĩkĩ meka andũ aya nĩ ndiramona wega ũndũ wĩgiĩ kĩ ũndũ wĩgiĩ rĩrĩ we kwaca nĩ ũkiraga mũno ũkwenda rĩrĩ nona ile network rĩu ũmenye wĩ kairĩtu kanini na wĩ mũthaka network ũka ti atĩ akwĩra ĩka ũndũ ũgeka ndeto nĩ ũgũkũra na ihenya na ũngĩenda guonia ũrĩa mũndũ ekaga no guonia atĩrĩrĩ tiga gũtinda ũkĩgera njĩra ndaya-rĩ ta gũtha to the point niĩ kugaga atĩrĩrĩ nona mũndũ rũme na ndirakwĩra atĩ na ũru na nĩgetha ũkinye mĩaka ĩno ndinayo nĩ ũkaririkana Edu nĩ andarire tondũ menyonaga network ĩgĩkwĩra ũguo ciĩkũ irio nĩcio ndehete tiga gwĩtua hau atĩ nginya ũkaima harĩ ũrĩ niĩ nĩ ũhoro ndĩrakũhe athuri nĩ mendaga gũtũikarĩra akũria kwanza network nĩ mũndũ mũru mũno niĩ ndũkũnjikia irima ngwe ũcoke ũthike ona Bible nĩ yugĩte atĩ mũthuri agĩrĩirwo kũheo gĩtĩo nake mũthuri ende mũtumia atĩ nĩ kwendete ngĩonaga ndakwendete ona hanini wamenyaga na kĩnda nyendete nĩ ũrĩ mũirĩtu wa wĩra nĩ wake no ũcio nĩkũ tigana na nĩ riko akwĩna thande nĩ ndakoretwo nĩ hara mandi hĩndĩ ya tene kwaga mbaga ũguo nĩ gũtũrũma hau kĩrĩa mũndũ ũyũ gwĩtwo network-rĩ ndakwendete either wani anyendete thanya mũirĩtu akanyandĩkĩra nyũmba njega ite njega kwaria mabiũ ni mũtumia kinyi ndangĩikara na ite ta ici reke twarie ma ĩrĩa ndagũcina nyũmba nĩ ya nyeki ĩna gĩcinga guoko nĩtũmĩthaithe ndĩkae gũcina nyũmba Kanyau nĩ mũstoria karenda gũthuguma ũrĩrĩ we ũgũtinda hau ũng'ethetie maitho sindio Edu atike sorry daddy Edu tũtarĩ mbete wewe kuja thaa ici wĩ mũrĩu kĩroko wĩ mũrĩu Edu nĩerutire roko rĩu ndagerie kwaria na Edu no nyina ndangĩreka Edu ũkĩmũnengera ciringi ũngĩmũhe 50 nyina mũrĩa magana mau 5 wamũnengera igana akamũnengera 1000 nguonete tarĩ Beti na Sofia no Beti na no Sofia Beti ndakuria mũndũ ũtwo Edu ndahũrĩte rĩrĩ ndakwĩrire ũtige na njohi ndũkĩigua bangi rĩu anga nĩ ũranyua bangi kutikũnjagira gĩtĩo kũnjĩra atĩ ndang'ethia haha ndĩ thoguo Edu nĩkĩ magũrũ meka Edu na wekĩra nguo wekĩrĩra igũrũ mata mũtumia Edu nĩkĩ kĩũru nginya iratũ ũrekĩra kong'okong'o rĩu ahana atĩa kana ya andũ ũraigua ũru Edu kũigua ũru kũkatarĩ bangi nĩ bangi ndakwĩra nĩ nyina mũtũrĩkĩte kũmũhe mbeca ndũngĩmwarĩria gũkũ wamwarĩria tigana na mwana wakwa nĩ kũmũrona ũtinda ũkĩmwona Ngai ndakwĩra Edu ndakwĩra wĩna matũ ũnjigue wega mũno niĩ wala kanani ũkũrũmĩrĩra nyũkwa ekũmama nĩũkĩmũragia na ũrute nyoro no ngingo Edu
Utanyora rogi. Edu, sorry daddy. Dakwa kile Edu. Edu dokita ni muno. Oh, sorry. Daddy sorry. Sorry. Dukora ya dukora wa Edu. Dukora. Tegwele. Oyo ndigo ila lege. Ndigo ila lege oyo. Siwezi. Ni kina tumago. Ni maana ngakina mabu wao. Iye. Ndio goko wako ni kolika kwa dietaga. Tira mali endaga. Na ndakura ona thiko we. Wacoka goko ni ukuona we. Nikwambia. Edu wera hora geti we. Edu. Edu kuigua. Niki makiru niki kimunyitete rosini rugo de kunyanywete. Wewe rusini. Iye. Wewe rusini. Niki getu na Edu ngoko. Wendo ti mbeca. Nĩwanita kana kwandĩkirwo mũirĩtu. Wendo nĩkĩ? Tarĩu we nginya harĩa ũkinyĩte no ũkorwo na ũngĩoya kũgũrũ igũrũ no ũkorwo wĩna mĩetũka tondũ nĩwamenyire gwĩkĩrwo maũndũ mothe gũtirĩ ũndũ wĩkaga na nĩguo rĩu Ngai endaga. Ngai endaga indo iria ciothe njega nĩ citũ na ndirege rĩu na ndirege thikĩrĩria haha no niĩ rĩ gacĩra kau ũrenda gakũngeria gakũndwara ũguo rĩ niĩ ngũrũgama na mũciĩ wakwa we ũkorwo nĩwaremirwo nĩ kũrũgama na waku rĩ tigana na wakwa na caitani nĩ mũũru tamaka nĩ mũũru nĩ kĩmunya akũigĩte haha nginya ndũra mũthuriwo nĩ gĩko caitani nĩ gĩko ndakĩkũ caitani ndagĩrĩka nginya ũhingũke maitho akuonire tu akĩti mũndũ werĩ wa Edu mũtumia ngatha ũkĩta mũtumia ngatha nĩguo njĩtagwo andũ na nĩguo manjĩtaga Sofia nĩ maita maigana ũkĩte ha kũnjĩra maũndũ marĩa we ũmwekaga ngatha ĩno reke ngwĩre Rachel umenye we nĩ ũrwareherwo mwana wa nyina na network gũkũ kana mũrũ wa nyina rĩrĩa ũkareherwo andũ ao nĩ ũkamenya andũ mũndũ ti andũ gwa nyina Nikimreka na gũkũ. Mũrie ona niĩ ndionie njĩra no gũkũ Na gũthũkia mũno waikara gĩtĩ kĩrĩa gĩkaragĩra. Nĩmakuuma ya gonjiro igo ciothe. we nĩ ndũkanahũrĩre thimũ rĩngĩ Edu ũkaĩ network ĩrĩa kĩhũra we andũ nĩ mũhũre we kwaca Nĩ ngũrĩte. niĩ ona ndio no amuonie gũkũ Ariama wajira atĩrĩrĩ ona njũrĩ nĩamunyĩte haha mbere nĩkĩo ndĩna gĩtambaya Ariama Tigana ũyũ. Ĩwe tũrakũriũcaria atumia rika rĩaku. Ngũrĩra tharo macana yake. Mũndũ gathoro itambaya. Ũkoragwo tũmĩtwo nĩ caitani kawe agent yakwa mawe caitani ndoĩ gwakwa umawe gwaku no ndũkanahũrĩre thimũ rĩngĩ tamaka na ndũkaige network nĩ mũũru network ndĩmũĩ nĩ mũrũ wa nyina na mũthuri wakwa Ona ũngĩtindaga nĩ ngũĩ. No kwambara wewe. Gũkũ nĩ gwao. ũraite njega Ahora, coka ikara hau. Ugo rĩngĩ. ũraite njega gũkũ Kaugĩre haha. ikugĩra hau na nĩndĩrakwĩra ũkaugĩre haha Kaugĩre haha. we ndũkanahũrĩre thimũ rĩngĩ tũke tũhĩtanie na mũnyinyi nĩ ũndũ waku nĩ tũtikũhĩtania na network nĩ ũndũ waku Ũka. Ukaugĩre haha. Ugo. atĩa Athogorete ingĩ. icio kĩrĩa ũrimũ nĩ kĩĩ gĩkĩ rĩu gũkũ tigwo ithe wa Edu nĩ ũkũringwo nĩ ũkũgũthwo kamũrĩa ndĩ wa ihĩndĩ rĩrĩkũ Tigeithie. Tigeithie. eri ũrimũ haha na ndũkana mũtumia waku Keti. Kwa kabisa. Ino kada kairi. Jori, thimũ ĩtarĩkire ndĩtirĩ. O ndĩngiuga mteja. Hau nĩ ĩrahĩngĩca. Mũce gathire. Nĩ kirendeti itarĩ kana mũndũ atarĩ na kirendeti nĩwe rwo mũteja wa nambari. Nĩwe hingĩte, yes. I now know that. Mama maugaga ndiwe gĩthũngũ na ndinjoke cukuru. I now know that. I can feel it.
Mwana kamito. Ndio na kaũru. Ni kwana atia. Ndĩ mwega biũ. Na njĩra atĩrĩrĩ. Rĩu ngwendaga gũthiĩ kwa Rũbia. Na ndiũĩ nĩ haha, anjathĩrĩire haha na ndiũĩ nĩ haha. Kwa Rũbia. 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 Ĩmwe igĩ Rũbia. Rũbia ti mũndũ. Rũbia rĩ, ti Rũbia rĩa mbia. Mũndũ. Rĩu rĩ, kwa Rũbia nĩ Rũbia ndimũĩ. Na ona hao ka mũthuri ũcio na nĩo haha ũguo mũndũ na karũgiri ndĩrenda gũthiĩ kũmũnyangĩria hau. Gũtirĩ mũndũ wĩna rũgiri gũkũ, ciothe nĩ njehe. Nĩ njehe. Ndanjĩra atĩrĩrĩ, he handũ umĩte haraihu mũno, umĩte na gũkũ kũraihu. Umĩte na gũkũ? Hĩtũka karũĩ ona hau. Ndahĩtũka rĩu na honia rũraihu rwĩ kũndũ kũraihu mũno. Rwĩ kũraihu. Rĩu rĩrĩa ngũthiĩ kwa Rũbia, rĩu nake ndathiĩ ndirakinya nĩkĩongeria kana wĩ handũ ngũkorwo na tũmaĩ ũguo. Ũgũthiĩ ũguo, we nĩ ũkũnyotokera barabara ũguo. Ũngĩnoga mũno cokoroka o hau ũguo. Ni mũtumia ũmwe gwakũ ũrĩa umire. Ndiko nĩ mũthũngũ. Rĩu nĩ ũigua mũtumia ũcio akĩgarũra ndeto atĩ nĩ ndamũhũrĩra thimũ niĩ. Ati maraka choka ndrako uri utuku ni. Mira kono gũkũhũra ithai kahũra utuku mũndũ wothe ũrahũra mũtumia utuku nĩ guoya. Ni gũkũhũra nginya thaa mũgwanja cia mũthenya. Rũcinĩ gagũkĩna. Rũna kanjĩra kaũndũ ũiguĩte. Githĩ ndangĩatũhũrithania gũkũ. Reke ngũgĩre. Ona ũcio Sofia witũ ngũmũgĩre kĩraĩ gũkũ. We no wĩmenyerere ndũgacoke kũhũra atumia ene we. Ni mũtumia twĩtetherwo nĩ gĩtango. Ugo ũramũthuri nĩguo kwendehera. Yũngĩrathwo. No. Ona yedi kwĩraga ta rĩu ta njĩra ya kũcio mũtumia nĩ ndĩrahũra ũguo. Ĩ wĩra wĩ wakwa. Nĩ ũrĩ. Niĩ. Thiĩ mũndũ ũrĩa ona. Ona wakĩyonera. Niĩ ona ũngĩkĩhũra njĩkĩte atĩ. Niĩ ndũngĩhota kũhũra nĩ mahoya marĩa hoyaga. Maraka ona tetekere tikĩũguo. Thiĩ kwa mũciĩ. Kinya ũkaruta igoti. Kethi kwa mũciĩ tondũ ndĩramenya rĩu gũthiĩ kũgambĩra mũthuri. Kwanza tũima ta. Rũĩ. Arathega na kahiũ, kabaru, agana manaitha ũguo nĩguo gũthiĩ kũgambĩra. Reke nginya thana kwa mũthuri ũcio wake. Te mũtumia atĩ ũrĩa ũrathuri agĩcia thuri maana-inĩ. Iwa nduti mũhiũ. Akũgarũra ndeto na ndagĩka igĩrĩ. Sekondi. Ahũrĩra thimũ. Anathiĩ. Kanua nĩ ta kĩbiriti. Yes. Atĩrĩ ngũrie. Otherwise, Nĩ ũĩ kwa Rũbia? Rũbia. Ajũri kana ndĩna Rũbia kana nĩ njũĩrũ. Rũbia mũndũ. Ciringi igĩrĩ. Rũbia mũndũ. Ndĩraigua mũndũ ta ũcio. Wewe ũraigua mũndũ ta ũcio gũkũ. Niĩ ndĩraigua ũguo. Niĩ ndaigua mũndũ ta ũcio. We, mzai. Oka. Ũhũmĩte kũhũma. Ũmĩte ona kũnyota. Kũnyota nĩkuo makĩria. Rĩu rĩ, eka ũndũ keyumĩria. Mwanake ũyũ wetagwo Mose. Oka nake ndamũria kana nĩoĩ kwa Rũbia. Onake ndoĩ. Rĩu ethiĩ. Ndoĩ. Na wanjĩta kũu guothe njoke thutha. Rĩone tondũ anake mũgatuonia ũhoro nĩkĩ mũranyua mbakĩ ciana atĩa. Rĩu rĩ, ndoĩ ona Njose ũyũ ndoĩ gwake. Na ndauma kũu guothe njũkĩte haha mũnjĩtĩte. Mbakĩ icio ona nĩ kae na thĩna wa gũka wanyua maguta. Nĩ mathira. Kana wathira magũrũ. Nona maembera maciarĩte. Nĩ handĩte kĩrĩa. Ũgũkĩra thibinaci na thũkũma. Tiga ũguo ĩ. Tarora. Iembe gũkũ. Wa. Ora. Manenehete. Manenehete. Ini Rĩu rĩ, nona ĩno. Tondũ wanjĩra kamũndũ gaka nĩ gakĩ. Kai. Gaka nĩgetha nyamũ cioka nyoni rĩ. Ikora tarĩ mũndũ. Ikora. Ĩni.
Dia kiribu kayora tondu rakira Edu ni anyua bangi kaeciria gukiiga ndori mugunda. Asa. No ni wega hau ayena reciria wega. Edu akinya mababai kura makurite. Na niguo merugi. Ni uri. Hau ndugwenda. Umenye tondu njiri uguthie. Wathie ndukanariganwo muci. Ona ndingiriganirwo. Ni airitu muria maundu maingi no uthingi wona ku mundu ningi mwenje gwikarania ucoka gutwara riu nwariganwo mamu wanyu muci. Nwariganwo ni ndaguteithirie gukundu ona thimu ndukahura we. In fact ko he mundu ndeithietie niwe na ndingiriganirwo niwe. Tiga riu we. Ona mami ndingiriganirwo niwe. Tondu wa ugutigaranitie nake na kuria ndutite na haria nginyitie ndingitikira kuriganwo ni muci ndagika ona. Umenye ruguru kana itherero east or west Muci no ku. muci no guke No ku. na andu angĩ ao nawe ma ni munyinyi akahura haro akenda kunjuraga munyinyi atumagwenda guthu mukihoyo ona nduika ni gucoka kuhota guthie wega na kuguru guku nawe ni ngwire ithe wae nawe ithe wae ndue kumuhura ndari horo ithe wae nduriku ni ucio tondu wa riri ni no ni njure ndekire ithe wae ithe wae ndire mundu muru ucio ngikihura mundu tu akome thibitari ni no ni njue haria thiaga ngamunina hinya wothe no taisi kumwikira miaki mamunyinyi ni ekura munyinyi akahura na kaitigaite kwendaga mbara ya muthigithania hau ta maithe wa Edu uhure munyinyi ithe wa Edu uhure munyinyi ate yani mundu ati kaiga mutumia nyumba mutumia aku kaiga nyumba handu hiki ni mutumia aku ni namenya ni bura ni kindu giko okaiga kukungia mutumia mutumia kwa nyumba ro gukambira rari horo wau aya tumia igana we yumwe ethi yo shira gira to Edu kadari ya horo wau waluka gwaku kate kunegendera ai kuria ki ati anga mutumia ndirahura mutumia ni ndirahura mutumia uguo akadia jo beja akadia mutwara ngana ku ucio mutumia kagurukaga ni ngoma korwo nacio no uri ndimwikite no ukira kwerugana tondu wa mugate ngina gathina haro mwarwa na Edu no kadra ko henia ni ndio teretu wako mwarwa na wa Edu titwarwa na wa Edu please ndahura wa Edu Yes. Wega. Uriongoe. Ndio kuonde na uru. Kai abiria kwa wale kingine kanisa turabia kuhaba tu. Tomato. We tiga wana ruoka kunjira horo wa matu nikiki urenda atia. we muhujia we nikio gwikaga beti soke ne gukuwe tau maumiraga guku kwasa ta muhujia gotono ke muhutia Tikumuhutia ni ngumuragia atiriri ndiatigire ena matu akioha matu we ni ndire mwana nona ngiko ndono kimwiko na uyo gatheka we ugikwo Asa dina theka wae. wa Edu sa sake ni tuheanite itio muno mwire tutoyi ngigioka kwambia kumuhutiria ha farari we muhujia reka iretu kega tathikiriria ni mwamenyerie kuriaga ngondu ri iria noru ino ni ni ndwirire kanora soka kanitha utwire ngondu cia kuinore wambie kuria icio noru cia kanitha Betty Nekile Betty Nekile ngari ndio hauja Ni muhujia. muhujia katia we kiria kenwe njarie na ndu we ngono hutete ni muhujia ringi we nawe we muhujia niyo na ngukaga riri ngukaga ni undu wa sister ya pastor tikuru mwathani agocu amen tamaka wa Edu uyu ni mamenyerie kuria ngondu iria ndakora gikambetio ine uyu na kambeti ine beti wa Edu ine pastor doge guo ni unjui na ndiri wa mitugo iyo
wae nduko tangikiaria ma utangikiaria ma wamwika atiriri nake uyu uguo inyuere na riu mwakianiria jamaa kuingira niki pastor nie ndokai ukite gucera ni undu wa uria ona ndirakigiririo sister nioka kenge kimugeithagia gitondu tuna tutikirigaini riu ndagutha murango betino we wahingurira riu ri ona ngomuragia horo wa gitambaya tondu ndiatigirire na gitambaya kia matui riu arauga betini atwikire mugitu mwega waiga wehiuhirie nake uyu ndungimuona we nawe we nyina wa Edu we nawe ungikira muhunjia ehiuhirie ati no we ndunona ugu arega hega ko nake uyu kaiga ici cianyitana giki uyu cyanyitana nake uyu iyo tureta ko kisi asa uria twekaga tene uria tweka niguo meka asa ni gutiri undu tocio betino we kyo we Kasere kwa nani ndahenania asa warie ma tiga atiriri ati tutikigire utikigire nyina wa Edu mutikigire ja ne maigire pastor na ndukanjerote na Bible ikirai tukigire wa ikira kana nyingire hingora nyingire ndaiga tigira ukahinga kwa wira wake wae dundi ni dikire wa mitugo Edu kata muni yes wewe weka weka muno ni kuirehe we we na wewe uratikatikiriria kihaha wa Edu oyo tamaka ahora ugo makomo ni nyuma gwetu Confronting. Confronting. Ai. na nä ndärahå rä rwo kä waedu retwa njäta waedu ukaendaire kä hå rwo nä network rä u niä ta må iru were niä ndaki rä u ndä raretwo atä rä network na må ndå mwega nä kä arakå ria ma network ya nyambia ina waedu watigithia kä kä u gä akå kwaca we Nä gå korwo rä nä gå korwo rä nyanura wa Edu we ndori we nyanure yes nyanura asa o tigai hara reka hå rä re gwakwa hå rä re gwakwa hå rä re gwakwa reka hå rä re gwakwa beat me in my home beat me in my home Dagoria kwa yudio. Hey! Beti. beat me in my home Mujini. Mujini kali. Goja. Goja. Mujini kali. Kali mujini. beat me in my home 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 asa wae tiga hara Wewe tiga. Okama hau. Yaki wote baya koro wewe tukawe ukauka Edu. Uka tiga. Wewe ukautwa Edu. tigai hara Kwenda bara. Gai! Mwenyewe! Gai mwenyewe nimekuja! Ndagacoka gukua harudi hapo wangu asa maharo ndiragia ndagethi kwa mura maitu kumuhurira kuo oka ugatitiriria ngire mai Garo na manyinyi garo. Garo na manyinyi. Matika ne beti. Haka beti mada beti dathuire. Beti agunika mane kora gwo. Izo ndu ya mani garo na manyinyi. Ni gukoma. Ai gai. Guku wothe ndire mugongo riu. Izo ndu mawe garo ni munyinyi we hau. Mathiko ma network ni maoke Mam neke no wako ni munyinyi munyinyi mam kai wathiria mayo na gogowe munyinyi atikania mayo au munyinyi mathiko ma munyinyi ni juma munyinyi Mamu ni doraga munyinyi mau manao na muthe papa wanyu na munyinyi ndani atake
kele mwada sode badani dari hinya badani dari hinya hao na manyinyi Megoko afanywe kumuraga uwa Megoko ai daddy okau daddy weko Onoria. Ngeikale Onoria di. asa haro bidega Dia. Ikaw gumuhujay yoka muhujay Dia kok bisa muhujay ako enda Yes Monyeni No Bang Mamu kacau aduh otara Aro ni customer ti customer uri kwinyina wa Edu samani nyamu icio rane cia gutanuka riu ni cia thira hinya biu ni thiru hinya ndiratanuka uri uranjirire ndiratire na nyamu yo kanua ita bigiji ni ura ndiruta kanua ndurutaga tu nginyua cai kana ngiria ngacoka ngamicokia ni githirite hinya riu urakijira ndithirite hinya niki we urecira ndahurwo ate ni ithe wa Edu thaa ici uranjira atia ni mandageria kuhurana ndaigua ndirahota undu ndagaragario riu mugongo wothe huritwo ta kindu kingi ona ura ngwenda gukwira ni ati umenye riu ni ndirairira ingi mbeca ti thina urenda mbeca cigana ni nguongerera hatiri thina nawe unengere double unengere nyamu ciina hinya ati ndirigambaga akaumira ndirikororaga agetika ucio ni sawa brother tuingire nyumba Mundu maniki. ni mugambo